Mohikanu. Mohika ba mohika. Hikareo. Tabata kiegei. Aya, yani uroko. Wenda gitare ukathondeke ni ndu icio oyo njigiirio. Kabairo. Ti wira wene wa ndwi. Waoneraine. Online akira re goko. Online no uri uranjira online haha. Aca ti mundu mama. Rehe mbogo haha. Tondu acio kunjita nyukwa. Nie ndire nyukwa wene guka wokire guku gwakwa. Waigua. Ndungire ya ndandikanenehe. Wira waku ni gutinda ukigaria uro ta mutura wa ihe. Wende ngina guku kawangware. Reke ngikuire no thikiririe wega muno. Guku gwako ni ndiendaga mundu oka gwithamba akihaka maguta magukama. Na nyanya mo ne ndo isirwe kagera goko ngingo riu niki giki muthaba ake goko we muhono kuwe kanitha ni ruta wira goko tathikiriria ngwire ni mwana wakwa ndariuma haria hui ta mundu athi kuyeta muici ni undu akumuhe stress no igua ino ninja ndungi hanta asa wajira sasa ki ni asa ciana kurajira ndito nyambe ndikirie wira nigetha kagua thiga kawira tukuria niki waga goko wageta kurutira wira kwanyu kwa niki useless. Ndakwira uthi urute guo uhure urute ile cia kuhure ore cia murume guo ndramwe ne ndenda ihure mai uthambie nyumba wari uri wa murume guo wari uri wakwa ti hamwe akiri mundu roka kuruta wira ibe nawe we ni moko tari he mundu nda kuruta wira no murihaga kana ithwe na mwana wakwa nituteithanagia nake sareke nguri kiuria kimwe urenda mbeca cigana ume gwakwa airimu wewe ndaiguire kwanja kukwanyu kwi maundu maingi muno na ndira kuigwa wega njira tu kuhakia nini gukuhaka utigera mwana wakwa kwenda bia ciaku kumuoka guku nyama turia atari kuhitukira niwe gutinda ugitia nyamwanga cia ndwi kiki ici ni mbete mundu ena mundume oikahika guku wakwa watetero migana kaini tu wako ulikuwa umetupwa na mume wangapi Siki uga wewe ni weke yeye ndio wangu wa kwanza. Yeye ndio wangu wa kwanza na mimi ni wangu wa kwanza. Mamu wanyu ikite nero migana na tukahithe nigetha ikare guku gwakwa. Mamu wanyu ikite nero migana tondu ni njiguite kamuhu ahe. Ugaigua kamuhu kwa nyuguo. Ihi mamu wanyu aigite micii iyo. Aca no umwe. Koguo wewe utigitie micii ingi iyo ukimute na iri. Aca. Guku gwakwa ndirakwiro. Na ni gukwethera ngiri. Ngwethera ngiri ino. Ndikwenda bia ciaku. Ngwethera ngiri. Aca ni ndikwenda bia ciaku ni ndenda guikara guku na muthuri uria nyendete na muthuri unyendete. Ono mundu mwaku wa mbere na ndukaitha kairitu ni ndondo reke tukira rimwe ke twari horo ama yo ni ndagera irio hau rau ni ngiuga gike uko gwakwa ri ni ndai na rume tatano ta ingira tukairitu ndu gujwa njira horo ama tu kuhenia ni wakwa mbere uyu yes ndimodete na ngoro yakwa yothe utajira atiriri kwaria ma nigetha riu menye ka wira-ini ria njega piu kwanyu ni gucira mahatha kwanyu ni gucira mahatha kwanyu guticira mahatha na mamu wanyu niki atira akiurura micii yothe agathie guku akaika guku ndakwira atire ndirenda wana nie ni ndirenda uthie ndirenda uthie nie ndirenda ndigukwenda guku ndigwo nie na ria muri wakwa kira kinjira ono mutumia wako ni ngo yako ndaigwe yatuika macani biringa murango uria umagarie pogoro na tukaingira nyumba iria oguo uguana taigathi moyo iguana iburi vuya shamami tia kunye nimaga kukuhura mawe kukuhura tari ndacindirina haha nitakupiga vibaya niko kunyorosa ngukimwira ake ngukimwira owire na ni mwana wakwa iyo ni thakame yakwa na ni thakame yakwa iyo kino muthuri wakwa uko sakithia ngui no ko ni heju umagara ira nyumba ndukaingire ni unogetie ira nyumba ndukaingire ringire shamami please gore asema gore na guite ora guite kwenda guite umagara wende ndara kana ngwera ngufuricia mahiga
Enda kabisa. Loko igira nyomba yo. Ngome ya gutina mwana wako. Enda kabisa. Ni waigua we? Athie kunete hau ta irigo ria muraru. Enda, thiora nyoka enda kuikata guku. Ni ciariana kumatari moka nginya kuona kuria wahikire we. Enda kabisa. Kana kunora nora. We. Ojo. Kuri tu atika hata nginya nja. Mani ma wakati kahe mai gatinde hwa kigagira kugagira. Akuru egaka. Babe. Baby girl. Neke na weke. Aya mami. Aya. Kayo ya waja. Kimwana. Mwako misete mami gai. Leo koroda. Karibu. Yes. Asante sana ndiko dai kinya. Okay. Kadra hore wa limothimu aigete ko. Awe na kamukate na sukari. Na maguta cianyu. Atiriri kota ne kati. Bigada. Wana nyakini ne tarai kai 10. Babe. Wairimo. Kaye kwa Wenda ko dana dani ne tarai kai 10 kuma. Tika ne dio kana dio ndo gosi ni mwire tu cio mani ndigua. Athie duka kana athie ko. Aga ni na ndakwirite utumwire tu wako iki haha. Ate nyina ate ukai. Ndirite kurerwo nguo. Ni nyina mwita. Athimu. Ugo cio ukina thina ko we. Ucio na mutumia wana kuriu. Ni ndio na ngucia kure haha. Tajira. Ai mami ara kurira nguo ati ukie mukuru shu ari. Nyina niwe mukuru. Ni na nyina no mukuru turi ari. Ehirora tu. No mukuru ni. Na niki ndake muri thimu na ndirajora thimu yake iyo. Ni uturika. Ikia mundu ungi. Kwenda wikana na mundu wa atira uko akiura. Oyete kana ni nyina wa mwita kwa. Mamko itu ndoje ni nyina wa mwita. Niguda kure we oyate aza ni kujira na thimu. Na ruto ne jana we anakwira thimu ni atarajora thimu yake kijani ya hora au kai mwari nake. Ona mwiri tu na ta kwa na maundu make na arume yake hihi na ko. Ati arume. Oye aikia oye na ndumuonaga we ari na arume igana yoka guko. Mam ni oye mwiri tu enada. Dadwe Ya mweri omwe na nwe ahota guciara. Nitene. Mweri ucio. Mweri ucio. No menye gwire mame nigo nduga gwire ma. Tutirari tukwe twari tukwigirita secret then twa surprise muthenya omwe. Dane ne ha. Ni dane ne ha. Itoko ni wagacia mama ngigota guciarita by the way. How do you feel? Tajiro tu ule ngigwa. How do you feel? Hairi. No kena muno go. Muno. Ite imagine atire. No ko gathie duka, no ko gathie duka. Karigi no ko mamu wake na issue. Then gasoka i. Tutige kate. No iure ni tarakiona na bie gwizo isi mundu arigia ga ikiri ya mweri omwe. Ukona ne je gutahika. Kuthia gatere mame. First trimester meri ya bereta tuli. Ni uko na issue. Wa bere semester. Trimester ni meri tatu ya bere. I think iko na gathina. Riu thina wake utiri rajiria. But as time goes on ni kwa no traho tu utigabe. Urakia okay. Ni ando makome different. Au mana ko kwenyina ndege tuwe ndio yana ndio kana na hindwe ihinde ria kutiria kwa. No do na riu eso wa mwana. Hiyo ni advantage. Okay, ni okay na mamna. Umenye riu wagire ukamugwa kirasu okiroko. Iwe kaite mwana waku. Mami. Okay, na kogene no guthiaga athia. He mutumia mwana twako twaceraga nake. Na undu ucio no amakirie muno. Ciana ici cia riu ciraciara cie nini muno. Riu ri mwana ucio kunjita coco. Uri uguka. Ure nake ikara agia mahuota nyina aciare tene. Mwana ucio handu agunjita coco akajita ngui. Kunyarara. Arotisa arogeria akurume mami. Gai. Handu ha maito kajita ngui. Ruko thia gatirire mami. Riu ithe mubango itu ni riri. Ona yo babe. Baby. Kuja, weteto auka mamito. Asa uka aitia nake, atia nake. Kami o muduri, weke. Kambe. Tikuje. Niba. Ni damwera. Ni damwera umukura. Okay, wait. Ni damwera umukura. Wait, kai what's wrong? Ari gikuyu. Niki thina wiha. Oh. Ithi rojo athikura nguo irimu. Sima mwanyu wako uri athimu. No. Ni tukahorithania mwana wakwa. Reke ngikora kwa mwana wakwa mugima. Wakora moru. Tonda ndanarua wego. Mam, abekire hanini. Tukandidikane. Ni guciarite. Ni ajira nyuma kia ajira daranje data mutumia.
Oh, Mami ũranyigatĩra mũtumia thikĩrĩria no mende nyũkwa ndũkanyitwo nĩ kĩrumi thikĩrĩria okay mũirĩtu ũyũ nguo ciaku ci nyũmba ĩrĩa nguo ciaku no nyingate mũtumia na atige nguo ayu madi Mami ũranyigatĩra mũtumia nĩ na ihuria mwana wakwa ndĩ na ihuria mwana wakwa I love you ini nĩ anjĩra na nĩngũkena mũno na nĩmũkũnjiara mami tambe ikare thĩ hau ũguo ndeke mwe na makũkuhũra we ũrenda kũraga wiki we ũkũhũra na kũruta mũbuto mbere ya mũkanguo nĩ sawa mami gũtirĩ kĩndũ atarĩ ona ikara thĩ hau ũguo rĩu nĩ wanjagĩra gĩtĩo ndĩrakũria atĩrĩ ũranyigatĩra mũtumia mami umenikosea tukinyetie hau mami Mutikaro tiga. Ngoja hebu ngoja mami ndĩrakũria atĩrĩ hau niho tukinyanĩtie nawe yani ũranyigatĩra mũtumia nĩ kĩrĩa itarĩ kuo rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ kĩrĩ tugaka ũguo rĩrĩa ũrenda gũtuĩrwo majani gũkũ andũ makĩenda kũrĩmĩra kahũa magĩrĩire kũrĩmĩra mbembe nĩ kwa kũrutaga wĩra ũcio warutaga wĩra gũtinda harĩa nyũmba rĩu rĩ ũgũthikĩrĩria mamu ũyũ mũirĩtu ũrokire kana gũthikĩrĩria mamu wanyu ũragũciarire yani mami ngũrie wewe wĩtĩkĩte ndinogia mũndũ athiĩ wĩra office nĩgetha akorwo akĩani mbeca wenda kũhũra yani ndũĩ kwĩ mawĩra mao na thikũ ici online cia andũ rĩu yani mami kai ũkũrũ nĩ mũru we mawe ũranyigatĩra mũtumia nĩkĩ mami mwana wakwa ũkahũrithania mwana wakwa mami ngoja babe mami ndĩrakũria atĩrĩ ũrenda kũnyigatĩra mũtumia nĩkĩ niĩ ũkahũrithania ũrenda tũtũre nawe ũguo tũikaranga nawe ũguo ndũrĩ ndĩagaga waku ũtũre ũthambagĩria nguo ta ndĩ mwana waku rĩu ũrauga ona ũrenda kũnjĩra rĩu ngĩhuria aku aca mami thikĩrĩria mami na tondũ niĩ nĩthiaga wĩra ngagũtigĩra mũirĩtu ũyũ nĩwe ndagũtigĩire na tondũ mamuona mabao nĩ makuire ũmenye we nĩwe mũciari wake na ũmenye ũngĩkamũitithia maithori ona no kamaita mami koguo ndakwĩra wĩmenyerere mũno tamwĩra coke nyũmba na niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ niĩ na nĩ wanjonora wairimũ nĩ wanjonora kwĩ mwana wakwa niĩ ũkĩmũingatĩte niĩ ndigaciarwo no mboni agĩe niĩ ndigaciarwo rĩngĩ gũkũ ndikwenda ndaraga mami thikĩrĩria kufia kwa tupo mam skiza because tiga kwa nini ya mũthemba ũcio ya mũthemba ũcio rari yake rĩu mami wajama wai ni mwajohera ndĩrakũria atĩ nĩ sawa twakuohera no mĩario ya mũthemba ũcio ũkwĩra nda nĩkĩ kĩnjigĩra kĩenyo nĩkĩ wai ni mwana mwana ũcio akĩrĩ waku mami mami thikĩrĩria mami no thikĩrĩria tafadhali tathi nyũmba tabe wai ni ke mĩgate ĩno kalira metha igũrũ thiĩ na kũu kalira metha igũrũ bebe nakuja wewe na yuri kweli mama hebu sikiza mama tafadhali baba mami thikĩrĩria no thikĩrĩria tafadhali ya muno umenye mũirĩtu ũyũ no akinya handũ atutiganie nawe we you are my blood ni sawa mami ndirarega mami you are my blood no ndirakenda at least nĩgũkorwo na family yako no nĩkaire tu wakati no negenie mbere yako no kunegenia mami nĩguo ndĩrakwĩra mami nĩguo ndĩrakwĩra ma ici nĩ ndeto cia mũciĩ at least mami nĩkwĩra mani ngũmwĩrĩte no ngĩtiga kũgũra cikarutaga mami nĩ nĩkĩgĩra ngiri 150 o mweri gakorwo na uguo nikio mũtarĩ mwale thĩna mwĩnako gũkũ ngiri 150 o mweri niko gathũkũmaga na thimũ ĩyo yako nikio ndakagũria thimũ nene yo gathũkũmage no kena ihuta mbeũ njĩrĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ remote jobs karutaga wĩra karutagĩra kambuni ĩna kũu thĩ ciaku nene akazirutĩra gũkũ cia ici cia internet ni cia internet koguo ndũgakatharau mami kĩthũ kena mbia kena ihu ni kena rĩo kamurari na harakati ya wewe nawe ndui ni by accident yo gora ora kikiraga nitakugeria Acharu we Acharu dogo eteka abauke haha abauke yo ateta abauke haha oka bia na kou ndakuria atiriri Makiorona Kenya bado na moko. Ora kia. Tena no wetha bako kuma karo kana ndo bia gwetha. Watika kwajia kohe. Ndakuria atiriri no umena ngoma ciaku na ku uke undehere mwana. Ni mundu ni urikia ngukiega ri. Ona ngorehera ithunju. Ni uri hakiri. Ni wiciragia we. Haya mwana ni wao. Ti mwana ni wao. Urarehere mwana ndike nake atia guku. Kaita kau gothe uikarire ni ndiraririkania undehere mwana. Ni ndiraririkania atiriri. Ni ndathinika muno na nduri wakua. Na wina tuindo. Murata ona ndungegenda ithio na hanini. Kuria atiri mwana ucio ari na miaka. Mwana ucio ari na miaka igana. Mwana ucio na miaka igana. Nungero menye. Ni ugacha ni kuri watho. No to. No ngutware thiini we. Ngeko atia. No ngutware thiini. Ndokata mwana. Ndokata kutera mwana wa miaka 6 ndi mundurume. Urenda ndimutware ku. Ndimuikie karoka ndimurie. Tono ndehagira mwana. Use your common sense. Na ndungiconoka. Na igwe mutumia munene ha ndato rira muthuri wako mwana. Ni hakiri we. Ukindehera mwana hau.
Ndoro ithe nduoka koroa. Na tukajariria wanagacha. Pigana. Tukajariria wanagacha ndo ngoringe we. No igua. Urandahagera mwana wa andu. No ngoringe we. Tukaenda kwenda kujariria wana we. Umenya ndarega kwanja tondu areka njokia we ndarigwo twacinda nawe ndu. Ni ndienda wana waku. Wa mwana ucoke na kana kurora umire. I don't entertain nonsense. Kata ni mundu mukori ha. Ni ura imagine for 3 years. Agathi kumanga na uko na arume agatoka ndahera mwana. After 3 years. Mwana wa miaka 3. Riu murawira mwana riu murawira mwana. Ti muna turaruira. Mwana wa mwiri turandahera thikare nake te miaka 3. Ona ari wako ni gutiroria atiriri. Kae gutari watho. Ni ikare na mwana ni nditeithagia mwana no ti ndio ndahera mwana. Mwana na nyina. Kwenda huko. Gasa. Mwana uikare nake, uikare na mwana. Ndio ukitehera mwana haha. Ndatoka ihuria ginya itora guko ujambagie. Ginya itora kamotho. Tuteanite nake. Tuteanite na muthuri ucio muno. Uroka kumwira uri ndara mionde kurera ciana. Okira we. Okagacaru. Okanda ni kwaria maragia andu matinda kuruganirira. Kana geti goti-inĩ rĩu tĩtinda akĩnjikĩria kanua. Okanda nĩ mwaka ũru. Nĩ ahũre acoke akia. Tugoke ũkĩnjikagĩria mĩario. Ona oka atia maũndũ maingĩ oka nĩkĩ rĩu mwarũgania nĩ wanja oneka. Githe ndokire kũrũa, githe ndaguo kwenda ciande sasa ndawe kĩarie rĩu ndagwĩkire we mũthuri. Reke aria arĩkie athiĩ. Ndeciria atĩrĩrĩ. Takira niĩ nyambe njari haha ndĩ ta mũtumia. Ndeciria atĩ na kũringana inegene ũrĩa kana nĩ ndeta ndakũringaringira ndisa wauma ithe tiguo. Ndakwĩra haha hena inegene rĩho. Na kũringana niĩ ũrĩa ndaigua na matũ makwa rĩ. O aranegena nĩ mũka kũmũtwarĩra mwana. Na mũtumia ndangĩoya mwana akũrehere tondũ nĩ ũteithagia mwana ũcio. Kagure ũrĩa ndeciria. Atarĩ na gĩtũmi. Na haro gũti handũ ĩyoka ĩgateithia. Gacaru. Wanyita mũthuri. Na haro rĩ ndeteithagia kũmũikia rũhiũ kana kũmũtindĩka ndwa mũtirateithagia. Atĩrĩrĩ we nawe rĩ ũrauga atĩ. Arũmĩtie ndoko nĩ ũcio ndo wa kuga. Niĩ mwana ona tikũrehe ndĩraneete nĩ ngome na cio ũyũ. Ndĩraneire kairĩtu ka my sister. Ndiramwa atĩrĩ thiĩ na mwana kena gaka kereire kĩrĩa karenda. Atĩ kũu nĩ kũmũneanĩra mwana atĩ mwana wa mũirĩtu. Mwana wa mũirĩtu rĩ ndaciarĩte ndĩika. Reke ngũrie kira kaĩ mwana nawe ambokire ona ambokire nawe tondu atiriri kai kana kau ikara nako mieri igana ona tiga ona kono mweri ona kono unajarie niki mwana gaciru kanya ga kori ni mukanyi makanya haya eno ndakira aria wanoga ukire tondu nutigerete wa mbui mwana andehere ri twacirite mwana na wa mbui ka twacirite nawe abotige tukuria kiuria mwana ucio nera kwirire kiria arenda nera kwirire mwana ucio unatuya mutesete muno abotige twatuya mutesete muno twambe ukinjokerio ndakurithe wandu riu niguo ndakuria atiriri kana karehwo ri ni karakwirie kira karenda tutinaria kana riu geku kana ri nako na inegene nĩ rĩake rĩu weri okay ndikwenda gwĩka atĩ mũno tondũ ona horo wa mwana ũtiagi nĩ kũringithania na maũndũ mangĩ kana nyina nĩ aũrũra ka ndorũraga ndũĩ wanyu gũteithia mwana waku tondũ nĩwe ũciarĩte shwari ona korwo tete nyina rĩ ona thirikari ũbataire kũmenya mwana ũcio ena gĩthomo ena cherota angena ndũi tuticaga rĩrĩ tuticaga arũme marere mwana tondũ ndia ciarĩte ndĩ wika na tondũ mwana ona ndwarehagĩrwo rĩngĩ ona wikare nake nĩ kuonio ũrania atĩrĩrĩ saini cia gũteithia mwana waku yes tondũ ũguo no gũcaina kana gũteithia kana kau nĩkĩ rĩu naho rĩ wa mbere reke rĩu twaranĩrie na ndũĩ kwaria rĩ nĩ kũrũnga niĩ rĩ nĩnjikarĩte kahinda kana nĩ mũtarĩ na wĩra no gacaru nĩ akoretwo akĩnipureca ndirateithia mwana rĩmwe ti kwenda nĩ maũndũ mokaga makomba ka mũndũ akorwo tarĩ na kĩo rĩu tareke ngũrie kĩũria abotige ta rĩu kwanza rĩu hau nĩ bandakaragia mũno tondũ nĩ wauga mwana nĩ ya mũndũ tarĩ wĩra abotige kwanza ndĩmũria atĩrĩrĩ mwana ũcio tondũ ndũrĩ wĩra rĩ mwana ũcio kũ bandũ barĩ kinya atĩ gakome ũguo tondũ ithe ndarĩ wĩra gakome ũguo gatarĩte nacha we nĩ ũraragĩra we kwaria ma ona hatarĩ ona harĩa mwana wake wona watu atĩrĩrĩ ati mwana ũcio atĩ rĩu we nĩ worĩaga indo iria nyingĩ rĩ ona ũrĩetha wĩra wa kũiyũria ndeno wake atĩrĩ mwana ũcio tũrana nyina rĩu tũtue cira ũthire mwana ũcio tũrana nyina no mũthenya ũcio waticu kũreherwo mwana nĩ nĩguo agũrũka atĩ nĩwe wagũrũka mĩaka ĩyo yothe agatũire rĩu nĩ ndekire mathabu nĩ mwana wa mũirĩtu rĩu mwana wa mũirĩtu tondũ we nĩ ũkũmũhama
ti horo na kumuhama ndanene concentration ya mwana wa mwiri tu akirwo ni mundu rumeri ucio kire mwana wa thambia kionera atiriri akainde mwira mwana ona ndokaga aikare okaga kwira baba mimi nditwatirio kinana tukandika karatathi kau ona ndie ati ona kandia gagakuja kunjirwa gagaikio mugunda nganako no thina wa ure we waka kugarurania ati ndakurehagira mwana wikare nake kai ngurukaga ndendaga ko ne cukuru urirehaga urihe no riu atumia aratakwa ri no na riu mitugo yoka ngukite kurwa na tigane nyue muoka neto muoera imakinya ndaithia igothi kwa students naona hore guthia ni ati ona wala mwana kia hinya bothikiririe ona ni reke ngathikiririe ni Friday ni ahurire thimu no uri aranjariria ri yani araria arakarite akajariria ginya uyu Kenya benguri ona riu ritiga kwenda guthaithwo na mwana ni athire nenda kuria atiriri ona kira guguo nake aragio guo ni we uragie mwana waku ariaga mai kana ariaga mahuti kana ariaga ndu nigetha uge ati ni uraririo tondu we uria kirio ri riu ni rutaga tuthie horo cio thire ri handu haku ni gutura maundu macio mbere ri ni yakwa ni ngorite urikaga wira uriku omweri niti hakikisha kanda caria 5,000 cia guteithiriria mwana ucio na inyu kwenda 5,000 kwenda arihe cukuru kila kindu gia cukuru na uniform na mabuku na kila kindu peke yake tofauti ni kugacaru na ingio kwenda mbeca nie aliwaga atiriri ni ariswaga ati ni aranengera sitaki cikagia thukuru nie ndirendio na ndara mwari guthomithia period ni andu kana he ona ciringi agathikira kila kindu atiriri muciari haswa ri ni amekaga cu atiriri ciana ici ciake ni setondi nicio ukuroriaga withi riu waga kuthondeka kana kauri no waguteithia beka na kau kithomo beka na kau nguo cia gwikira beka nyina ni egwetha gia kuri macio mangi mothe ni ndaino gatondu ko no akujingia mura na ndimukuye ndatekira mahitia ndia ni ainake twagithii kugacaru wake na maundu ni twagicubu ri riu ndauga ati ni ndwarikia ugathie na account bas hati voto wa kurakaranira ni ngugutumira indo cia cukuru hore thimu wire Ini gakire ukiri mwana wa ngiredi thini wa mbeca macio mangi maikire makiri ma riu wethi kwa heri haya imagine babe kunanyesha Gai no gukuthie ka kweli umenye ngwenda kuthi kurora mugunda na kuri ogwe we ukugutengithiika alikuwa ndaharere thi ndakwete he mundu aranjiragia horo wa tuburi ora kuthi kura tuburi tura thi ndore menye thi tutirakuragia horo wa maundu maria ma andu guka nigetha andu metikie tukoragwo hamwe wenye wanaongea ati sijui nilichukua baba mdogo ni adiga hapo ugira tere ati ari aroira kanda kanini riu twera tumathinjire si ndio na mburi ino ya kawaida nona ire ya heho-ini neno yo rugari-ini mundu uri uriaga ng'ondu arie ng'ondu uri uriaga mburi ino ingi ya rugari-ini arie sasa waamini na kila kitu kwanza hiyo siku hata amini imagine vile nitakuwa nimefaa na mwathuri ri ndakumashughulikira kamurati na ngima kurora kamugunda kau uguo ri ningumithukira bara ba kabeu thie ngure igwa no nya menge kati no ngima magatirio ndio na atumia thuku ici ni manyuaga ningi ani wake akonjirwa wake mea niri aya kuni we ni kawaini alafu uranyura nyuma ni kwa muthuri alafu ni kawaini alafu unaona sasa hii compound yetu hii kubwa hivi tugako tugemetie kabisa kwa jihara gate ni balloon ndio nagatiriri tuserie rori ya maramu tuje maramu kuma bari oguo kuma hara faraini yoke oguo ginya hapa hivi then how go tusire gikape kile kia green ndio green hapa hivi ntukiare hau oguo ayo kuma tigetekia maoka oguo marigo marigo ni nako tondu ariri niki kingi wendo twina guo wendo hena mbeca hena mbeca hena wendo gucie wendo na mbeca ni twaranaga ndugi sawa basi na niki kingi mauga ati sijui ati sijui aliwa mata matwe mumama mumama si mumama mapenzi unaona vile iko sawa bora mapenzi iko sawa ukwetha bana mai mahiyo una kindu kia wathamoni ni mapenzi kwetha bana meregetere ukwetha bana maji moto exactly ti hora uthiara ugo koma tunyumba twina kiria tweterwagi ndomba imagine dinoho vitu simechanganyika huko ndani ni kwina hatura thire kibiro ni dinoho we kiongo ni rumaga mundu tondu kaire tugaka ni guti kindu no kaire nyina ciringi 10 kibao
Ici ba kwa dada cia bisi thondekere kiri haha. Ngui. Bara ba ici ni cia guthondekera ngui. Ba ici rona haha. Ate goko kaire tukaraga tisa ukako hara green ate ukakorora. Unakoroga gwika thia. Wakora my baby. Ate sijui alikosea sijui nini. Haha magaga mahingurira ngui maru. Ndĩroria atĩrĩrĩ, unakoroga gwika thia. Si wanasikianga wivu juu yako. Ai. Sasa hiyo. Wapende huko. But then me I'm not of their class. Ai. Atiri wakira thia kwa. Kiao. Wauga kiao. Eni. Ai wewe nduke mtu wa mimi. Wewe ndio mwana ndiki. Alafu no amenya nenda utigicera riri ya gacaru. Uraka mwanamke atawa gacaru na kiu kingi macera na kiu kinene Kagure. Kagure. Ai acio makwa. No menye gacaru by the way ni anjira gati aranyenda gacaru. Gacaru ni mogoroki. Aya. Atega kwenda. He. Ndojo nginya Kagure. Igwanje. Wacha nikwambie. Iyo anakava muthe ucio gara saluni. Gathie. Nginya ndiko ni message Kagure andu magira. Ebu Yegoni. Ro message icio Kagure andu magira. Ino thimu kwaje turamite na tute sim card yo turacenjia nginya sim card. Nginya sim card nginya leini. Ngai one Kagure. Ose na Kagure. Nagurukaga. Utumia muigana oguo. Watu hata mama ni wazee wacha ngoja mimi nginya gacaru ndethamba ngiciria ngondo oreke ngikwire undu wa mbere ungira mutumia oraremo ungira mundu wothe tarethamba magego no magego ana mwiri ndethamba to bingo tabe tukania nake uguo ngirigo nigo tabe gacaru ngirigo tabe tukana exhauster tondu gai gacaru ndirikanaga ndo gacaru wale wa murimo wa gwitu ndirikanaga gacaru ati gwithamba gwake kwega athia gwitubira gacaru no makathia hore nguo Sunday athambagira rui eni ndu akuthambiria nguo rui uguo na ihiga andu atene mathambagia nguo uguo na ihiga acoka akahaka thabuni uguo acoka puchu kehindi ndio matacenjagia nguo to matacenjagia na gacaru tigaga kitenga ugako niki atacenjagia nguo au ni ndakenda gucenjia tari wona twambire igongona ndiwe ni thambaga maita ni ndathambaga ndio withamba maita megana wiki maita matatu ati matatu matikinya matatu na ngame Meli lakini sasa itaongeza itakuwa mara tatu eni ndio thambagia unanipenda kabisa eni sawa wacha nini nikaangalia hiyo shamba sasa ati kuthi haraka leo we alafu taratare thimu yako mbura hiyo phone tuna scroll message wega baby niki sinikuwekea 5k uoni ndio hii sasa hii ni ya kutenda kutafuta miwa na mimi jao aligia jao hiyo message ni yangu na ndiye mama sasa hapana hiyo ya muratina hii ni yako sasa ya nini ya upkeep si ndio bebe bebe hii sio ya nini hapana hii ni yako sasa ujienjoy na dai kwirire kumare to yanire nayo ni ndikwenda unywa masefefu ukani unyure gikombe ni nyure sitaga isi koje mundu nginywa gikombe anunga gati kaundo fani anunga kiria ngui hutu iyo nini iyo vitu ya ulimo hiyo wache na mairetu mamego kumathari ai mairetu na bisisi ni sia ndo maku do prophet chako WhatsApp ni wewe sasa umeago kuwa gai yani wani imagine sikuwa nimejiona uko umejiona sasa ni wewe huyo imagine there's no one like you gai are you serious baby utakiri mudo ketawe wow me I like it I love you I love you too babies hey uthie na ndo ahu hera kaundu kage bado kara boire muno unaona juzi niliboeka kwa roho yangu na hiyo siku unaona mimi sikuongeleza wewe hata kidogo kwa nini alafu nikaangalia huko saa ile nilikuwa nimelala juu hiyo siku ulifika 7:30 usiku mimi nisikia kama nilikuwa nasikia hapana saa moja sharp kama imesimama sawa hizi ngapi hizi ni iko minigo by 7 go code here eti kwa mani na marigo kwenda unataka nini ndio muthe ngurugire akataka tole bisa ino kwa yatu kai teki othie ndamo tigiti kwita korwa ha sawa lakini gakiruta ka kagugwa nitokwa niko leo etathio wara mafudi na hau ule unicall sawa kwa pamoja hebu ni hug bye bye take care same
I love you. Love you too. Baby. Acha kuniangalia kwenda.